Gikundi kia athuri kuma wodi-inĩ ya Kĩhara nĩ meyumĩrĩtie kũheana irio kũrĩ aikari a matũra maya, arĩa aingĩ ao maratangĩka nĩ kwaga gĩa kũrĩa thutha wa gũthinĩkanio nĩ nditi itiganĩte cia mũtũrĩre. Tondũ nĩndĩramenya nĩ ũndũ wa corona rĩ, andũ nĩ mahinyĩrĩrĩkĩte mũno, na mahinyĩrĩrĩka ũguo mawĩra nĩ mathirire, kũrĩa mũndũ athiaga kũruta wĩra rĩngĩ akaga handũ angĩinũkia kamũtu, na niĩ Ngai nĩ arandathima ngona handũ ingĩona kamũtu. So kamũtu kau gakwa ndĩrona ngona nĩ wega ngayane na andũ a itũra rĩakwa, nĩgetha matikae gũgĩkua na matikae gũgĩthira tondũ ndĩramabatara. Mathĩna maumanĩte na kũrwo nĩ mawĩra thutha wa kĩng'ũki kĩa mũrimũ wa COVID-19 na thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre nĩ mamwe ma maũndũ marĩa mathũngũthĩtie mĩtũrĩre ya andũ aingĩ. Nĩ tũmenyete thaa ici kũrĩa andũ marathiĩ kũruta ciĩbarũa nyingĩ nĩ ciathirire biũ, ona itironekana, ona kwa wĩra wa mĩako gũtirĩ nĩ wagĩte. Ũrakora atumia nĩ marathiĩ makararĩria ciana, ũgakora athuri maumagara matirona kĩndũ gĩa kũrehe mũciĩ. Nĩgetha mũndũ ona kĩndũ gĩa kũrĩa ũmũthĩ rĩ, kahinya kau nĩgetha kũmũtindĩka rũciũ. Ti kaũndũ twanjĩrĩria thaa ici, nĩ kaũndũ tũkoretwo tũgĩtwarithia na mbere mwaka mũgima. Gĩkundi gĩkĩ gĩkũngũire mũthĩ ũyũ wa ũndũire na ũrĩa woĩkaine ta Moi Day kũrũmbũiya mũingĩ na njĩra ya kũmahe irio, makiuga nĩ ũndũire wa Mũgĩkũyũ kũgayana, kũheana na ĩrĩ njĩra ya ũnyitanĩri na kũrũmbũyania. Thĩna ũrĩa ũkoretwo wĩkuo nĩ tũkoretwo twĩna mathĩna matiganĩte nĩ ũndũ wa COVID-19 na mawĩra magakorwo makĩaga mũno. Rĩu tũkaumĩrĩrwo nĩ mũndũ ta ũyũ ũragũtũkua tha agatũhe mũtu na tũkaigua tũkenete mũno. Gwa kahinda gaka matige kũ negotiate Mount Kenya, mambe ma negotiate nĩkĩ mwananchi ekũrĩa. Tarĩu ndona mũndũ mũnini haha ũraheana mũtu na andũ anene na gũkũ matirĩ kĩndũ marahe andũ, o mararia ithuĩ tũragoma twĩ Mount Kenya. Kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, Mount Kenya rĩ mũgatha twakua nĩ ng'aragu, kĩu nĩkĩo tũramũria magũithie maguta nĩgetha mũtu reduce, tũtige gũkua nĩ ng'aragu tũkonekana gĩthurano, no ũguo tũrathiĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaũntĩ-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.